clothing ngari ici ciothe itioe zebra clothing. Rĩu makĩenda ministry ya waki wa barabara kũgathĩka mĩgĩko ya kũnyihanyihia thibindi. Bambu iria nini ciĩkĩrwo na iria nene na nĩgetha ngari nyihie speed kũndũ gũkũ. Number 2, barabara ĩno ngĩkorwo ndĩgwĩkĩrwo bridge haha, ithuĩ ta ikari tũnyiheo hinya na tũrũgamĩrĩrwo nĩgetha twĩkĩrĩre bambu mwena twĩkĩrĩre daraca. Tũroria Kenha moke haha narua meke kaũndũ ka narua okorwo nĩ bambu ciĩkĩrwo to tũrona haha hena thukuru. Mĩĩrĩ ya arĩa makuire nĩ twarirwo mocarĩ-inĩ ya General Kago Thika. O ũrĩa kũrakĩa noguo namba ya andũ arĩa marakua kumana na mĩtino ya barabara ĩrongerereka. Rĩu ahũthĩri a barabara makĩenda kĩhonia kĩa naihenya. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Thank you Moses Ngige kuma kũrĩa mwena wa Thika. Nĩ mũtino mũru wa barabara ũrĩa ũkĩhanĩkire mwena ũcio, andũ magĩgĩte mĩoyo yao. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ nake mũnini wa president Rigathĩ Gachagua nĩ athing'ĩrĩirie bata mũnene wa ngwatanĩro ya atongoria kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, akiuga rĩrĩ ti ihinda rĩa kũnyugutanĩra mahiga kwa atongoria. Akĩaria hingo ya igongona rĩa gũcokia ngatho thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mũtonyora gũkũ nĩ mwena wa Kinangofu kaunti ya Nyandarua, Gachagua augĩte atĩ arĩa othe makoretwo makĩhotomia mĩhang'o ya kũnyitithania mũingĩ wa kĩrĩma nĩ akunyanĩri a rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ. Simon Ngure mwandĩki witũ. Munini wa president Rigathĩ wa Gachagua gwĩkinyĩtie thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mũtonyora igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho kumana na maumĩrĩra mĩega mĩaka 5 kĩrũmanĩrĩrio thukuru-inĩ ũyũ, kũrĩa akũmithirie na njĩra nene arĩa makoretwo makĩhotomia mĩhang'o ya gũcokanĩrĩria mũingĩ wa gĩcigo gĩa kĩrĩma. Augĩte ta mũthuri nĩ arona haraya na kũngĩaga kũgĩa na ũiguano kahinda-inĩ gaka kwaya gũkorwo na nduma na hau kabere. Gũkĩrĩ ũguo nĩ orĩtie mũingĩ wa kĩrĩma handũ warũma gũthiĩ na mbere kũhunjia thayũ, ũiguano na ũrũmwe nĩguo ona arĩa maramũkararia matuĩke a kũmũigua. Ũrũmwe witũ nĩguo kĩ? Nĩtwendane, tũiguanĩre tha, tũgitanĩre. Rĩrĩa tũkagayũkana tukanyagio kama imathe. Atongoria a kĩũteti arĩa mauma hamwe nake nao nĩ mahũthĩrire mweke ũcio gũkũmithia nyamũkano ĩrĩa ĩrĩ kuo bũrũri-inĩ wa Mũgĩkũyũ, na oroho makenda mũnini wa mũtongoria wa bũrũri aheo gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire. Hatuwezi kubali kuona na kuangalia mtu yoyote akimnyima mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua heshima. Mimi penye natoka wale walijaribu kumdalilisha naibu wa rais na kumkozea heshima, hata hawezi ongea kwa mkutano ya mzee Hameta. Ukitembea popote katika taifa la Kenya, ujue ya kwamba nyumbani uko sawa and you have our voice. Mũmbunge wa Nyandarua Faith Gĩtaũ augĩte harĩ bata President William Ruto na mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua manyitwo mbaru nĩguo mahote kũhingia ciĩranĩro iria meranĩire hĩndĩ ya kũmatha kura. Ithuĩ gũkũ Nyandarua twethutha wa William Samuel Ruto and His Excellency Rigathĩ Gachagua. Hauge hotore na totikiuma na totikienyenyeka. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Haya, tuthiĩ na mbere na tũrĩ o ciĩgiĩ Deputy President Rigathĩ wa Gachagua thutha wa gũcera kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua. Rĩu mũnini wa president nĩ atũnganĩte na mũingĩ wa Kĩmende oro ũndũ ũmwe na kũrĩa kwa Mbĩra, na kũrĩa erirĩte gũkĩrĩra president wa kana Uhuru Kenyatta thĩinĩ wa nditimũrano cia gĩthurano kĩhĩtũku rĩrĩa ũteti wakĩrĩirie na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ. Gachagua nĩ ahoete mũhera mbere ya kĩrĩndĩ na kũrĩa mũingĩ ningĩ ona kũria ningĩ mũingĩ na atongoria a kĩrĩma makorwo magĩtĩkĩra kũnyitanĩra handũ ha kũnyugutanĩra mahiga. Na nĩkĩo mwaiguire nĩ ndathire TV-inĩ na nĩ mwanjiguire na kameme ngiuga harĩa twahĩtirie kugĩrĩria mwarĩ wa maitũ Uhuru wa Kenyatta mũtũrekere. Twahĩtirie na nyona mwahĩtirie, twarĩ hamwe ithuothe tũrekerwo, nĩ ndoga tũrekerwo na tũkauga gwĩka mahĩtia ti ũru. Ũru nĩ gwĩka atĩa? Gũtirĩ rĩngĩ yurage kĩaga
tukona muthamaki witu ka mutongoria witu wa nyumba ino itu tumugiririe reke ona ithu tukuage na mundu witu ono ko ni ahititie atutwara raini uria gututwara tondu nyumba ile ngeitirwa ithwe tuonekete na ithwe irimu gitumo kia bara andu au aria koguo ri ithwe twekunya go tutuge ringi going ahead nyumba ino itu gutire hindi na gutire tugetikira mundu manaja atonye gatagati. Haya ni Deputy President Rigathi wa Gachagua na ndiwe woni waku ni uriko kurumirira kuhoya gwake kwa muharatiri rita mbere tukionete akihoya muhera kuri president wa kana wa bururi wa Kenya Uhuru Kenyatta no rio kuri kuria bururi-ini wa South Africa ni undu wa ithurano iria ciragithie na mbere no nyende kuigua woni waku kuhitukira njira citu citiganite wambiriirie kana ukiambiriirie na kuria kwa Facebook Inooro TV Kenya ya kwa mundu kiumbe ni ya Gishimo Joseph anigetha tukorwo na wega uria maundu makihana. Tuthie na mbere na tumurike riboti ingi iria ikoretwo igithie na mbere na mubunge wa Kiharũrũndĩ Nyoro ni uritie ateti gukorwo magikirira thiini wa uteti wa uthii wa na mbere makiria ma ndereti ya budget igereirwo kabirũ-inĩ ni ateti ngũrani. Nyoro augite ati muingi wa bururi ugathukia atongoria kuringana na wira uria marutire muingi endeti uteti utari na kiguni. Augite ati ehothete wega kuigana guteithĩrĩria president na munini wake gukinyaniria cioneki ciao kuri bururi wa Kenya na Nyoro aritio hingo ya ukungwiri wa muthi wa githomo mwena wa Shinyaru kaunti-ini ya Kakamega. Kazi ya mkiongozi miaka inakuja, hakuna itahesabiwa na kile kiongozi alisema. Sisi tunasoma historia kama watu wanaitwa Lee Kuan Yew. Tukimkumbuka hatukumbuki zile vitu alisema, tunamkumbuka kwa zile vitu alifanya. Na kwa hivyo ile kazi yote tumepewa sisi, najua tunajitahidi tukiongozwa na president wetu na rais na deputy president, sababu tunajua Kenya itakumbuka kwa awamu ya rais wetu, kwa awamu yetu kama wabunge ambao tuko wabunge na magavana, haitakumbukwa kwa vile tulisema, itakumbukwa. Tuthie na mbere thutha wa president William Ruto kuhithuria ndere ya athire kuria bururi wa Amerika ni aramateithĩrĩirie kumikombora riu ndereti ĩno nĩyo yete mwerekero ũngĩ kuria a Kenya riu nĩ marenda kumenya arata acio nĩa na gĩtũmi kĩao gũkorwo makĩrutĩra gũmũkomborera ndege ĩno. No hihi watho ugĩte atĩa gwakinya atĩ nĩ maabitha a thirikari kwamũkĩra iheo mbeca orona kana gũtugwo na njĩra ĩngĩ oro yothe? Winnie Kimani arathathaũra. Thogora wa ndege ya President Ruto icera-inĩ rĩake rĩa Amerika ĩrĩa ĩrĩkanaga yakomborirwo mbeca itanyiheire ciringi milioni 200 ũthiĩte na mbere na kũrehe warĩ mwarĩ. I am a very responsible steward. There is no way I can spend 200 million. President orete ya Kenya matikaheneke amuweti muitagi wa mbeca cia muingi akiuga arata ake nio macangire ciringi milioni 10 guteithĩrĩria gukombora ndege ĩyo. Some friends told me, how much do you want to pay? I said, I'm not ready to pay more than 20 million. They said, bring 10 million, we will give you the plane. Haha niho horokireire muingi ukenda kumenya arata acio nĩa gĩtũmi kĩao kũhotha ciringi milioni 10 itanya rĩao o hamwe na ciũria ingĩrarĩrĩmbũka na ithuĩ twĩcirie ũrĩa watho ugĩte harĩ abitha wa thirikari gũtugwo na njĩra yothe. Kũringana na gatiba ya Kenya gĩtĩ gĩa 3 mũhari wa 76 kamũhari ka mbere yugĩte kĩheo gĩothe kana mũcango wothe ũheanĩtwo kũrĩ abitha wa thirikari mĩhang'o-inĩ yake kĩũmbe kana ya kĩwĩra wagĩrĩirwo nĩanwo ũrĩo kũrĩ thirikari ya Kenya o tiga tu ũgirĩrĩirio nĩ watho wa bunge.
O gicunjĩ gĩkĩ mũhari wa 75 kamuhari ka mbere gatiba yugĩte abitha wa thirikari mĩhang'o-inĩ ya kĩwĩro na kana yake kĩũmbe agĩrĩirwo yeheranie na mĩhang'o ĩngĩrĩana na wĩra ũrĩa hetwo na maũndũ make kĩũmbe yeheranie na maũndũ mangĩhotomia wĩra wake wa gũtungatĩra mũingĩ nĩguo we mwene agunĩke na njĩra o yothe. Ona watho wa ũtongoria ũrĩa wathugundirwo mwaka wa 2012 gĩcunjĩ kĩa 14 kamuhari ka mbere ũhinyĩrĩirie atĩ kĩheo gĩothe kana mũcango wothe kũrĩ abitha wa thirikari nĩ kĩheo gĩa bũrũri wa Kenya. Gacunjĩ ga gatatũ nako kaugĩte abitha wa thirikari ndangĩamũkĩra kĩheo kuma kwĩ mũndũ ũrenda kũgunĩka na ũndũ o wothe kuma kũrĩ abitha ũcio. Amwe arĩa matambũrĩkanĩte ta maabitha a thirikari nĩ president, munini wake, maminista, abunge, acirithania, magavana na anini ao, maminista kaunti, ma-MCA gatagatĩ kangĩ. Ona gũkĩrĩ ũguo, moho wa atongoria mũng'ethanĩro nĩ woerereire ndereti ĩno, ũkiuga president nĩ agararĩte watho wa gatiba na kũmũria tarĩrie makĩria thiritũ yake na acio areta arata na gĩtũmi kĩao kũmũkomborera ndege ĩno. Because of that law, it is necessary before accepting a gift that you declare it in full to the rightful authorities in the Republic of Kenya. So, the president has to give an explanation, not because it is a matter of choice, but it's because the law requires them to do so. Sasa jameni, niliuliza swali moja. Kama President Ruto alipatiwa ndege, akaambiwa wewe weka mafuta tu ya 10 million shillings, na ni ndege ambaye ina cost 200 million. Wale watu walimpatia ni nini wanataka? Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mugai. Namo meharĩria ma mambura ma thigũkũ ya 61 ya Madaraka nĩ marĩkĩtie kĩharo kĩa Masinde Muliro taũni-inĩ ya Kandui kaunti-inĩ ya Bungoma mũthenya wa rũciũ. Makĩria ma Kenya 15,000 nĩ merĩgĩrĩirwo thĩinĩ wa mambura maya na marĩa magatongorio nĩ President William Ruto na ũrĩa watinda akĩrugũria tabarĩra cia ũthii wa na mbere thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Bungoma. Mwandĩki witũ Mwangi wa Maina nĩwe ũrĩ mwena ũcio anĩwe gakorwo agĩtũrehera ndeto ĩno no reke twambe tũigue meharĩria ũrĩa mahana. Barabara ciothe cia kũingĩra na kuma tauni ya Bungoma igemetio na mbica cia President William Ruto na atongoria angĩ a kĩbũrũri makinyitwo ũgeni kaunti-inĩ ya Bungoma kũrĩa mambura ma 61 ma Madaraka magatabanĩrio kĩharo-inĩ kĩerũ kĩa Masinde Muliro kĩrĩa kĩrĩ tauni-inĩ ya Kandui. Sasa Wakenya wote wanakuja hapa Bungoma. President arekinyirie mũciĩ-inĩ wa Bungoma mũthĩ wa ira kũrĩa arugũrĩtie mĩbango ĩtiganĩte ya ũthii wa na mbere. Kwa sababu bado tunahitaji pesa ingine, mimi nimekuja hapa kuwatangazia sasa tutawapatia milioni 300 ingine. Na hiyo pesa ndio itaweka mfereji. Hii maji iende sehemu tofauti tofauti, ndio maji ipatikane nyumbani kwa wananchi hapa Sirisia na Bungoma. Wale mnaweza kufanya kazi ya horticulture, fanya muweke pesa mfukoni. Wale wa ng'ombe zitakunywa maji hapa. Wale ya kunywea nyumbani, Kufuela atafanya kuleta pipe mpaka nyumbani, ili tuwe na faida na hii damu. Kĩharo-inĩ kĩa Masinde Muliro mĩhang'o ya tinda ta ĩrĩa ya gaturu hĩndĩ ya mahanda gũtigĩrĩra mambura ma rũciũ nĩ makinyanĩra. Mabundi ya mĩako matinda wĩra-inĩ gũtigĩrĩra harĩa hothe harĩ na igeca nĩ harũnge. Rĩrĩ arangi nao matinda makĩonyorotha gũtigĩrĩra ũgemu wa kĩharo gĩkĩ nĩ wahonia maitho. Makĩria ya Kenya 15,000 nĩo merĩgĩrĩirwo. By around 5 AM hiyo kiwanja itakuwa imejaa. 5 AM hakutakuwa na nafasi ya kukaa ndani. So wewe kama unataka kuingia vizuri njoo mapema. Natuo tũragita twatinda tũkĩenja barabara cia kũingĩra na kuma nja ya kĩharo. Rĩrĩ arĩa magacanjamũra a Kenya matinda makĩbundithia makinya gũtigĩrĩra gũtirĩ handũ ikinya rĩogomete. Aikari a Bungoma no gũkũngũiya marakũngũiya kumana na mĩbango ĩtiganĩte ya ũthii wa na mbere ĩrĩa ikinyanĩirio kumana na thigũkũ ya Madaraka kũrehwo mwena ũyũ. Rĩrĩ biacara inyitĩte thing'a wikendi ĩno taũni-inĩ cia Bungoma, Kandui na kũrĩa kũrigicĩirie. Mimi kama mwenyeji wa hapa
ninashukuru sana kwa ajili ya miundo misingi ambayo imeletwa Bungoma mara hii. Tangia uhuru katika taifa la Kenya ni miaka karibu 61. Hatukuwa tumeweza kuona kitu kama hiki. Rere ya Kenya marakungwira mabura ma 61 ma thigũkũ ya Madaraka gũkũ kaunti-inĩ ya Bungoma. Gĩtongoria gĩgakorwo arĩ ũrĩmi na bũthi wa irio bũrũri-inĩ, kũrĩa President William Ruto akarugũria na atume maabitha a gũteithĩrĩria arĩmi matũũra-inĩ kaunti-inĩ ciothe 47 gũtara arĩmi ũrĩa mangĩona umithio mũnene kuma kĩrĩa mararĩma. Ngiribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ kĩa Masinde Muliro gũkũ nĩ taũni-inĩ ya Kandui kaunti-inĩ ya Bungoma. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Thegio Mwangi, na muthenya wa rũciũ ntukio nĩ ũgagĩkorwo gĩtũmenyithia wega ũrĩa mambura ma Madaraka magagĩkorwo magĩtabanio, na angĩkorwo wĩ Mũkenya na no wende gũkorwo gĩkinyia no akĩigua kũrĩa makĩrĩ. Tuthie ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Meru, na thĩinĩ wa itũũra rĩa Gaciongo taũni-inĩ ya Maua gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Igembe ya mũhuro kaunti-inĩ ya Meru, na kũrĩa kahũa kĩaruhaga mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ kwambĩrĩria thaa 11 rĩrĩa andũ macemanagia nĩgetha kũrĩa mĩra njigua makiuga nĩ gũchana. Itũũra-inĩ rĩrĩ no kuo ningĩ ngari ciothe na iria citwaraga mĩra gũkũ Nairobi oro ũndũ ũmwe na kũrĩa mwena wa Mombatha cicemanagia na nĩguo cibokerwo mũrigo ũyũ. Tucerete itũũra rĩrĩ na tũgakũharĩria riboti ĩno ya ũhũthĩri wa mĩra na Njambi wa Njaũ. Ũngĩrora wega mathaa-inĩ ma thaa 11 cia hwaĩ-inĩ taũni-inĩ ya Maua Meru nĩ ũkuona arũme na atumia maikarĩte metha-inĩ cia gĩthiũrũrĩ nja wa matuka na mĩkawa nĩguo marĩe mĩraa thutha wa kũrĩkia mawĩra mao. Mira ni starehe, tunaanzia kutoka saa 12 tukimalizia kazi, na kutoka saa 3 unamalizia unaenda nyumbani. Ukiangalia mtu yule anakula miraa asubuhi, labda huyo mtu awe mwizi ama awe ana kazi ya kufanya, ako idle, lakini miraa unapaswa wakati utamaliza kazi masaa ile ya jioni kutoka saa 12. Arei a miraa hamwe na aikari a Igembe o kũu Meru kũrĩa mĩraa yumaga nĩ makararĩtie mĩario ya gavana wa kaunti ya Mombasa ya atĩ mĩraa kana mũgũka nĩ ĩtũmaga mũndũ athũke meciria kana atuĩke kĩgege. Niko na miaka kama 20 na nikiwa nakula miraa na sijawahi pata infect yoyote ya miraa. Maugĩte kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ matũrĩte marĩte mĩraa matirĩ mona mũndũ athũkĩtio meciria nĩ mĩraa, makiongerera atĩ arĩa marathũka meciria gĩcũa-inĩ nĩ gũtukania matukanĩtie mĩraa na indo ingĩ ta bangi, njohi na ndawa ingĩ cia kũrebia, nĩ amu kũringana nao mĩraa ika ndĩngĩgũthũkia mũndũ meciria. Mtu akienda akinunua miraa, anunue tumbako, anunue bangi, akunywe pombe, amese vitu yake alafu akuya atafune miraa. Hata daktari mtu akikuja tu akikuangalia ataona wewe ni miraa unakula, lakini kuna vitu vingine ulikuwa umemesa mbeleni unajificha na miraa. Wamejiingisha katika uraibu wa dawa za kulevya, alafu sasa wanachanganya na miraa ama mogoka. Sasa baada ya hapo sasa wanasingizia miraa ama mogoka. Aikari aya maugĩte atĩ mĩraa nĩ ĩrĩ mĩtugo ĩrĩa ĩthingatagwo mũndũ akĩrĩa na nĩ mũgarũ na ũndũire wao, kuona mwana akĩrĩa mĩraa makiuga atĩ mũndũ wothe mũgima ena kĩhoto gĩa gũkania na kũhũra mwana angĩmuona akĩrĩa mĩraa. Na la pili, sijawahi kuona mtoto hapa akikuja ati nimuuzie miraa. Sijawahi uzia hata mtoto naye, kwa sababu kwetu watoto hawakulangi miraa, hawaruhusiwi kukula miraa. Kwanza hapa Meru sisi hakuna mtoto anakula miraa. Miraa iko na discipline yake, na hata ukipatia mtoto hawezi kula miraa. Kũringana na ũndũire wa andũ a Meru, miraa nĩ ĩhũthĩkaga na maũndũ mangĩ maingĩ ta kũrĩha rũracio, kũruta gĩcunjĩ kanitha-inĩ, na ona andũ mangĩkorwo mahĩtanĩtie nĩ maiguithanagĩrio gĩikaro-inĩ gĩa kũrĩa miraa. Tunapeana wakati wa kufanya ndoa ama wakati unataka kuoa bibi, pia kanisani inapeana kama sadaka. Na pia wakati watu wamekosana kidogo, miraa inaweza tumika kuleta watu pamoja. Oho nĩ makararĩtie mĩario ya atĩ miraa nĩ ĩtũmaga mũndũ anyihĩrwo nĩ hinya wa ũciari kana ũhoti wa kũgĩa ciana. Wale wanasema mtu akikula miraa mashini na kwama, kwanza mimi usalisha vijana peke yake. Birth rate iko high. Kama mimi nilizaa twins, nilikula miraa ya kutoka hapa Kidhetu. Hata mimi niko na watoto 5 mpaka kwa saa hii.
Thĩinĩ wa taũni ya Maua, aikari maugĩte atĩ andũ arĩa marĩ na thĩna wa meciria taũni-inĩ ĩyo matireheirwo thĩna ũcio nĩ ũhũthĩri wa mĩraa, ĩndĩ no anga maũndũ mangĩ kuona mĩrũ ona andũ manyitĩrĩre iturwa nene no marĩaga mĩraa. Mĩraa yetu inakuliwa na wasomi, watu wamesoma, sio watu wakimaliza kazi ndio wanakuja kula miraa ikuliwe na watoto. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Jabi Wanjaũ. Aya, riboti yo ya Jabi Wanjaũ kuma kũrĩa mwena wa Meru na arĩa othe makĩrĩaga mĩraa. Njiguaga ũngĩthiĩ kabĩci kauga kũrĩa mĩraa ũikare hau thĩ. Idea iria cikoragwo na andũ acio kana meciria mao no mwake ngoroba na mũrĩkie na mũthenya ũmwe. Tambe tũikĩrie tũthiĩ kũrĩa thoko itacokereria. Na tũgĩcokereria ithurano cia ũtongoria wa kĩama kĩa UDA kaunti-inĩ ya Nairobi kũhumbwo nĩ ngahĩha. Nikaingia kwa mkahawa, mimi kichwa yangu akili zangu zote ilikuwa kwa nyama choma. So si kuona bado ina run. Vile nilienda tu kukaa chini na nikarudi kwa simu, nikapata bado ina run. Nilistuka sana na nikakaa shout immediately. Vile niliona hivyo hata nyama nilikuwa nimependa, nilijaribu kutafuna, iko ngumu sana. Si kukula tena hiyo nyama. Mimi ni mkulima na niko na projects. So ni kuendeleza tu ukulima yangu na project zangu. Ukichukulia ikuwe ni rahisi na ujue vile mtakaa na captain mcheze mzuri, utaielewa. Lakini with the time, the more unacheza, the more unapata experience na unajua jinsi ya kuicheza. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Na ndege pia ikifly away, Shabiki.com inakupatia 5% refund ya stake yako kila siku. Usikubali kulose. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Pepsodent Herbal ina fluoride na calcium iria irigagĩrĩria magego kwenjeka na kũmahe hinya. Wĩgũrĩre bagiti ya 65 grams na ciringi 85 tu duka-inĩ ĩyo ĩgũkuhĩrĩirie. Pepsodent Herbal, natural herbal formula for strong teeth and gums. Nĩ ũrenda kwambĩrĩria thabarĩ ya gũgũcanjamũra na gũkũruta maũndũ maingĩ ya gĩthomo kĩa ngathĩ ya igũrũ. Ũka Tips College Thika, kũrĩa twĩrutagĩra makĩria gũkũhe gĩthomo kĩa mwanya gĩa theory na practical harĩ kothi ta hospitality, engineering, cosmetology and beauty therapy, business, journalism, community health, driving na ingĩ nyingĩ. Nĩ wĩharĩirie kwambĩrĩria thabarĩ ĩno ũtakariganĩrwo ya kĩrĩa ũtũire wĩrirĩirie gũthomera. Intake no ĩrathiĩ na mbere. Tips College, a highway to future success. Thabarĩ nene yambagia na ikinya rĩmwe, ũgatũgũkombithie buroti ũrĩhe na mwaka ũmwe. Mĩgũnda ĩno itũ yothe ĩ hakuhĩ na bara ya rami nĩ ya 50 by 100 na yothe ina title deed. Buroti citũ ciĩ Joska, Mara, Kamuru, Kantafu na Komahi. Ndume Kwene na ndugu yaku na landlord nĩ mbeca. Ithuĩ twĩ atumia athaki o hamwe na aini tugĩte kũndũ ti kũngĩ Mawega Company makĩheaga andũ mwaka ũmwe kũrĩha na mĩgũnda yao ĩ hakuhĩ na rami. Toguo wika nĩ tũrĩ na ready title deeds. We are turning tenants into landlords. Neho hau tucerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza kana ũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Timkins DT Sacco nirakũngũĩra mĩaka 25 ya gũkũria na gũthondeka mĩtũrĩre ya amemba ayo. Utonga wa Timkins Sacco ũmũthĩ ũkinyĩte 2.85 billion Kenya shillings. Tũcokete kũhingũra branches 13 thĩinĩ wa counties 3. Angĩkorwo wĩ mũrĩmi no ũke tũkũhe mbeca, tũheanaga nginya maita mana ma savings yako. Nĩ twakombire mbeca tũgĩkomberwo ciringi 600,000 rũni rwa mbere tukĩgũra broti. Timkins DT Sacco yakĩtwo mũthingi-inĩ wa Gĩkristiano, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ĩkũrane na sacco nyingĩ. Kanitha ũheanaga kĩĩrĩgĩrĩro
na nikio sacco ino hotete gukura. Nyitanira na Wanjiru wa Mwaura umenye maingĩ megie Dimkis DT Sacco kiumia gĩkĩ thaa 8 cia mĩaraho ceceni-inĩ ya Inoro TV. Nene ando aitũ erironda rũrĩagĩra niĩ ndirenda mũndũ ũngĩ ndirenda onjoe macaria enda rũnene ando aitũ erironda rũrĩagĩra Mũrĩmi wa mbembe wĩgwatĩre magetha maingĩ ũkĩhũthĩra Emaron. Emaron yũragaga ngũnga na ihenya na kaimana na ĩroneka thĩinĩ wa Agrovet wĩgũkuhĩrĩirie. Ũhoro makĩria twarĩrie kũgerera namba ici. Emaron, dawa namba ĩmwe ya kũhũrana na kĩgunyũ kĩa ngũnga nĩkĩo Fall Armyworm mbembe-inĩ kuma Kenagro Suppliers Limited. Tuthiete na mbere wega muno makiria na ngatho nginya we urathie na mbere ukinyandikagira ciuria ciegemaine na riboti iria turakurehera muthenya wa umuthi kiumia giki ndereti nene muno makiria egie kirima na uhoro ukigie munini wa president guria agikoretwo akigucania na amwe atongoria thiini wa kiama kia UDA na nitugukorwo na mheshimiwa Peter Kihogi wa kuria Kangema ndagika citari kunene no kwa ndagika eno thie na mbere na kunyandikira ciuria ciaku kuhitukira njira citiganite Facebook ya Inoro TV ya kwa Kibea Gishimo Joseph Rodomwe na namba ito ya Ethemethi. Tobe tuthie na mbere na mohoro na ciana igire ni cihonokire mutino wa mwaki thiini wa itura ria Tayari kuria Moro na une thutha wa nyumba iria megutigitwo kumunda mwaki na mwaki uria urekwirwo utumukire ciana ici cigithaka na kibiriti. Mutino ucio ni ucungireirie ningi family 13 gutigwa citari na guikaro toria mwandiki wito Sam Jogona aratariria. Nĩ mĩhango ya arĩa maraikaraga nyũmba-inĩ ici makigeria gucokanĩrĩria matigari ma mabati hamwe na kĩrĩa kĩngĩ mangĩhotire thutha wa nĩnĩmbĩ cia mwaki kũhobanĩria nyũmba ciao juma mĩaraho. Mutino ũyũ ũgĩkwo ũtumũkire nyũmba-inĩ ĩmwe na ĩrĩa ciana igĩrĩ nini igũtigĩtwo nĩ aciari acio arĩa mauma ithũkũma na ũcũngĩrĩirie hathara ya mũigana ũtoĩkaine. Mutumia unjendire gwakwa ni kuratoga ndina ndire ndaguthuka niguo thire ndakora mwaki uihurite nyumba na kwa bahati ya Ngai ni kuma ciana igiri ciuma nyumba moima thutha wa murango muiritu wakwa niguo ahiukire na mai athia guthama kiria aikia mai ri ahuria twana tutwire twahonoka tondu tukiuma nyumba gutire mundu wauma na kindu onake tinguo tirio tike niu no tuhoire uria mangiteithio nigetha mundu nari oneguo nari one irio cia kuria na one handu hangi ari angikombora nyumba. Mĩhang'o ya kũhoria mwaki ũyũ ĩgĩtabanio ũnyitanĩri-inĩ wa maabitha a gũthima mwaki kuma Moro hamwe na aikari gĩcagi-inĩ gĩkĩ ĩndĩ matinahota gũthara indo iria ciuma nyũmba-inĩ ici. Taka ndeire bread yake hau na rĩu nyũmba icio nĩ ciahĩa. Riu tutiramenya tukwambĩrĩria kana tukurikiria no Ngai atuteithirie andu mahutio na ihutie ria Ngai ni tondu Ngai nake ni atumanagira andu ake. Undu wa bata muno ndenda gucokeria andu acio a kuhoria mwaki ngatho tondu ni mokire na ihinda ria riagirire tondu mageremirwo gukinya na ihinda riu ri ndigwiciria he nyumba haha tungihotire guthara to ciothe ni ingikorirwo ciahia. Muingi uyu ni uthingatite aciari magitiga ciana micii magithie ithukuma kweheragia indo oro ciothe ingicungiria mitino na mogwati ta maya. Atumia aria matigaga ciana mucii na magatiga ibiriti handu ciana cingikinyira makoro maria gucenjia mitigo yo tondu maundu mau nimo mararehe maundu ma gucina nyumba ikahia tondu gutire nyumba ingikiheo mwaki oguo hatari na mwaki wambiriirio kugwatio kana mwaki utigirwo. Nduma igitumana hwaini uyu family 13 kuma itura-ini riri magutigwo mari na mwihoko wa andu a wendi mwega kumakuatha na niguo makorwo makihota gucokereria miturire yao. Handu-ini ha Inoro TV kuma itura ria Tayari Moro County ya Nakuru nie njitagwo Sam Jogona.
Tuthie na mbere na muthikabu wa kanitha wa Gatoreki thiini wa diocese ya Ngong John Obara ni ahinyiriirie thirikari oro ndomwe na anyiti itemi othe thiini wa ruhonge rwa githomo gutigirira ati arutwo aria matacokete thukuru ciumia ithatu kuma hingo iria cukuru cia hingurirwo ni makorwo magicokereria mathomo mao. Akiaria thiini wa ukungwiri wa muthi wa githomo wa thukuru wa kanitha ucio thiini wa diocese iyo ya Ngong, Obara augite ati arutwo amwe aria mari micii iria yahutirio ni mwaraho wa mbura iria ikoretwe kiura matihotete gukorwo magicokereria thiini wa mathukuru. Murugamiriri munene wa ruhonge rwa mohoro thiini wa kambuni ino ya Royal Media Services Linus Kaikai uria ningi uma mugeni wa igongo na riu ni atugiritie wirutaniria wa kanitha wa Gatoreki thiini wa gutambia githomo, akiuria nyiti itemi thiini wa githomo maheane mwerekera mwega wegemaine na githomo gia CBC na gwikirira kuhanda mitugo hari ciana. With authority, without any contradiction. Those are the learners that probably have not resumed their learning for one reason or another, that the Lord will be good to them as He has been good to us, enabling us to return and resume our learning and be able today together to gather around Him with hearts full of gratitude. I also want to urge the church, and that's the Catholic Church in its schools, together with the government, to lay emphasis on the continual protection of our values, because values are facing challenges. Values are facing challenges, and this can only be addressed if we concentrate at learners' stage. Your Lordship, I come from the media, and I just want to assure you and the teachers, school management, and all partners that we in the industry will continue to help you highlight the issues as they are. Your Lordship, we have about 25% of our secondary schools sponsored by the Catholic Church, and about 10% directly of the primary schools directly sponsored by the Catholic Church. Drugs and alcoholism is nowadays common in schools, and I want to urge our children, please avoid drug and alcoholism in schools, because it is going to destroy you. Tuthie na mbere na ithurano cia kiama kia UDA thiini wa ikiro cia icigo cia ubunge kaunti-ini ya Nairobi ni citabanitio muthenya wa Jumaa. Gicigo kia ubunge gia Starehe mihango eno ya guthurana ni thararite na ni thutha wa thogothogo gutumuka gatagati ka arumiriri a gavana Sakaja wa Nairobi na mubunge Mwangi Gakuya. Arumiriri a Gakuya marathitangira gavana Sakaja gutuma ajumbe amaigirira na aria maugite ni maabitha a borithi gukorwo geikia kura na nio matumurite ngui ici guku na guo mwaho wa Sakaja ukiuga arumiriri a Gakuya nio maceritheirie githurano kurehe thogothogo. Nĩ mbica cia ngũĩ iria itumũkĩte mĩhang'o-inĩ ya gĩthurano kĩa UDA gĩcigo-inĩ gĩa Starehe kaunti-inĩ ya Nairobi gatagatĩ ka arũmĩrĩri a gavana Sakaja na a mũmbunge wa Embakasi ya Rũgongo Mwangi Gakuya arĩa marahũranĩra gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa UDA kaunti-inĩ ĩno. Amemba a kĩama gĩkĩ matongoretio nĩ MCA wa ward ya Nairobi South B Waithera Chege maragiritania ngũĩ ici na gavana Sakaja makiuga nĩwe ũtũmĩte mĩitũ na ajumbe a maigĩrĩra. If you review that clip ya wale watu walikuwa kwa laini wakivote, most of them are police officers in civilian. Na nataka mwende muangalie hiyo clip. Half of the other number ni inspectorate officers wamevaa civilian. Wakifika pale kwa desk wako na ID number wameandika kwa mkono hapa.
True. So kazi yao ni kusoma ID kwa mkono wakitype kwa gadget. Na ithuothe ndora twahetũkire nĩ tũyaine no andũ arĩa makũrehetwo gũkũ ti delegate angĩkorwo nĩ delegate rĩ twakinya twakora andũ makĩria 300 andũ 300 rĩ na twagĩrĩirwo gũkorwo andũ 118 ũguo megũkĩte gũka gũthogotha na nĩ tuona ũrĩa megwĩkĩte na nĩ tuona nginya nĩ magũtha nginya ngari ya borithi na ihiga ngĩbangĩte harĩa grassroots o harĩa twarĩ police ko twaumire tene na tũkĩrĩkia tukithie wadi tukirekia tukimucinda riu twi constituency nirenda kumwira githurano gia stari atigane nakio areke tu ithue aria twathurirwo tucindane enyewe kwa enyewe. Kunakuwa na vurugu and I want to speak to the governor of Nairobi Sakaja. Sakaja ni rafiki yangu, wacha the process of election iendelee vile ulichaguliwa na raia na sisi tuko tunachaguliwa na delegates. No na warumiriria Governor Sakaja marauga ang'ethanĩri ao nĩo macerithĩirie gĩthurano na rĩrĩa mokire makora wikia wa kura ũgĩthiĩ na mbere marehe thogothogo. Tuna videos tuna bica cia andũ arĩa mokire kũburuga gĩthurano kĩu nĩ gĩkĩkaga wega nginya rĩrĩa gũkire mĩkora ĩrĩa ĩtekwenda gĩthurano rĩrĩa moni matena numbers mamea no mathũkire gĩthurano. Ũhoro wa maumĩrĩra ma gĩthurano gĩkĩ ndũnacoka kũmenyeka o mwena ũkĩhũra gĩthuri na kuga nĩo ene ũhotani ndũmĩrĩrie gĩetererwo kuma ũtongoria-inĩ wa kĩama. Sakaja lazima itikie ya kwamba chairman wa Nairobi County is James Mwangi Kakuya because numbers don't lie. Once the vote has been cast, uchaguzi umeanza. Ukifungwa inafungwa and the results ilikuwa up to there and we had won. Nditimurano ici irumirire njikanĩrio ya mĩario ĩrĩa ĩkoretwo kuo gatagatĩ ka atongoria nene kĩama-inĩ kĩa UDA igũrũ rĩa no ũbatiĩ kuoya gĩturwa gĩa chairman wa UDA kaunti ya Nairobi gatagatĩ ga Sakaja na Mwangi Gakuya. Ithurano ici itafanĩtio icigo-inĩ ciothe 17 cia ũmbunge kaunti-inĩ ya Nairobi, Mwangi Gakuya akĩhotana gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ gĩcigo-inĩ kĩa Embakasi ya rũgongo. Embakasi ya mũhuro kũrĩa gĩthurano gĩkĩ kĩrarũgamĩtio nĩ igoti thutha wa ajumbe amwe kũhanda cira nĩ kwaga marĩtwa mao register-inĩ ona kuo nĩ gĩthiĩte na mbere thengia wa watho ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Na riboti ĩngĩ ya kĩeha nĩ atĩ andũ erĩ nĩ makuire na nĩ thutha wa kũgwĩrwo nĩ nyũmba thĩinĩ wa itũũra rĩa Gĩtarũ Kabete gũkũ mĩhang'o ya kũhonokania kũrĩ andũ angĩ arĩa mangĩkorwo makwamĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩgĩthiĩ na mbere kwa hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nyũmba ĩno yuma thĩinĩ wa mĩhang'o ya gũthario na nĩguo macemanĩrio ma barabara macemanĩrio-inĩ ma barabara ya kuma Nairobi gũthiĩ kũrĩa Naikuru kũnyitithania bypass cia Rwaka na Kikuyu na kũrĩa andũ acio magĩkorirwo magĩte mĩoyo yao. Charles Gĩkunga nĩ akinyirie mwena ũcio thutha ũcio. Nima toguo watarĩria nĩ atĩ mĩhang'o ya kũhonokia arĩa mangĩkorwo makomeirwo thĩinĩ wa nyũmba ĩno no ĩrathiĩ na mbere, na mĩhang'o ĩno ĩratongorio nĩ mbũtũ cia ũhonokania gũkũ bũrũri-inĩ o ũndũ ũmwe na arĩa agakũhonokania kuma kaunti-inĩ ya Kiambu. Manake county government na national government wakati zinashirikiana, kila mtu analeta resources zake, hii kazi inakuwa ni rahisi kidogo. Nĩ kwagĩrĩire andũ arĩa magĩrĩirwo kũmomora nyũmba ciao matũmĩre andũ arĩa qualified kũmomora nyũmba icio nĩguo tweherie janga ta ici cia accident cirekĩka na nĩguo tũhonokie ona mĩoyo ĩngĩ nĩ ũndũ wa rũciũ rũngĩ. Na rĩu tũkanyitanĩra na gavana wa kaunti ya Kiambu Hinongũrie mĩhang'o ĩno gũthiĩ na mbere nginya ihinda rĩrĩkũ. Wĩra ũyũ tũgũthiĩ na mbere naguo ũrĩa ũkuona tũrĩ haha ithuothe nĩ twĩharĩirie, twĩna indo iria ciothe cirendekana cia kũruta wĩra ũyũ, twĩna matinga andũ aitũ me haha arĩa mathiĩte training ya ũhonokania na wĩra ũyũ wa kũmomora na kũruta andũ arĩa mangĩkorwo me ũgwati-inĩ ta ũyũ. Ũguo family icio ciothe nacio nĩ tũkũmenya marĩkia kuma ũrĩa tũngĩ matangĩkĩra nĩgetha mamenyo harĩa mathiĩ tondũ makĩrĩ na ciana angĩ ciana cikĩrĩ o thukuru nĩgetha tũmenye marĩkia kwehera megũikara haha. No ũrĩa kũhiana ihinda rĩrĩ tũtingĩtĩkĩria maikare haha. Nyũmba ĩno ĩrĩkĩtie kũgwa mwena ũmwe
uritu uria muingi uri iguru. Nyumba ĩno ĩgũire mathaa ma thaa 10 cia muthenya wa umuthi na yuma kana nĩ nyumba ĩmwe ya iria ikoretwo igithario niguo kuhe mweke wa barabara ĩrĩa ĩrakoya kunyitithania barabara ya kuma Nairobi guthie Naikuru na bypasses iria ciambĩrĩirie Gikuyu na guthie Rwaka, na koguo hau andu aya makoretwo kana makoretwo marĩhĩtwo hau kabere niguo makorwo magithamia nyumba ĩno, no kuona mwene kandarathi nĩ acereirwo gukorwo agĩuka gwaka icemanĩrio rĩrĩ rĩa barabara nao makiaga gutharia nyumba icio, na koguo kwa ihinda rĩrĩ rĩa mwene kandarathi acokete nao niguo marakorwo mathĩtwo gutharia nyumba ici na ihenya, na koguo gukerĩkana matirahũthĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire gukorwo magitharia nyumba ici, na koguo gucungĩrĩra ũgwati ta ũyũ, na nĩkĩo gavana akiruta watho atĩ andũ arĩa othe marigicĩirie haha hena kĩhoto mambe mathame nginyagia mĩhang'o ĩno na waki wa barabara ĩno ũkorwo ũkĩrĩkĩrĩra. Ũguo nĩguo kũhana kwa ihinda rĩrĩ na mĩhang'o ĩno no ĩragĩthiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ nĩ Gĩtarũ Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Thagio Gĩkunga wa Kariuki nĩ mutino wa kihanĩkĩra aikaria mwena ũcio. Tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa iharo kũrĩ wewe mwendi wa mathako, na nĩguo tũmenye nao mbeũ njĩthĩ ũrĩa maragĩthũkũma kũhĩtũkĩra mathako matiganĩte, na kũrĩa timu ya bũrũri ya mũthako wa kabadi no ithiĩte na mbere na gũcangarara bũrũri-inĩ wa Bangladesh thĩinĩ wa mĩaraho ya ũmũthĩ makĩiyũkia ũhotani wa kana thĩinĩ wa Pool B harĩa maigĩtwo thutha wa kwanũra Thailand na point 33 kwa 22 thĩinĩ wa ngucanio ya mũthia ya makundi mũthenya wa rũciũ hwaĩ-inĩ, na kũrĩa magathaka na bũrũri tũrigainie wa Uganda na ningĩ Kenya nĩo marĩ mbere thĩinĩ wa Pool B na marĩ na pointi 9 makimwo thutha nĩ Thailand, na ningĩ semi-finals mũthenya wa Kiumia na kũrĩa Kenya magatũngana na timu ya Nepal kana Indonesia, kuona Bangladesh nĩo mekũrĩkia marĩ Pool A marĩ a mbere. Finals cia gũtiriha mbĩtĩka ici cia Banga Banthu Cup cikatirihwo mwambĩrĩrio wa Kiumia twerekeire. Skiza chapa, ushinde. Pam, yes. Ulifanya vipi ndio ukapata hizi pesa? Nilikuwa na shilingi 2 nikafinya *487*3 hash. Na ninafinya ikaenda. Feni, tumsaidie mama apate cheki yake. Yes. Umeona jina lako hilo? Elizabeth Kieni. Yes. Kutoka Mount Elgon. Ndo mshindi wetu jamani. Wapo wengi ambao wanazidi kupata hizi pesa. Mam pia anapata 50,000 zake. Hapati pesa pekee, anapata pesa pamoja na gift hamper. All the way kutoka Mount Elgon. Skiza chapa, ushinde. Top K-Lands Kenya niturakuririkania we ogorete na izwe na duoyete title deed oke ombioe na leu ohoro mwega ni ati twina mugunda mweru nyua Juja Farm uria turakwenderia 695,000 only kundu guku tukuirigeire wega na neighbors makinyire tene na kuo Joska Kangundo Road tumefika buroti ya 50 by 100 tuthiete ginya 395,000 tosherere Rural Town Greek Towers first floor kana otore thibo all reu 0708 Top Care nemoshie waku bwe hakeku wa waigithia. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wĩra-inĩ wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wĩra na ukahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho ni monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehe
tũkũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Nike mundu kaideko goko ni Fahari Homes nona beko niyo kinyete goko no wigwatire goko gwetagwo githioko muigana wa migunda ni 50 by 100 na yo beire uroretwo kiri ni ciringi 140,000 na goko nginya ne kuirige maere emare viti mare iria jahi eno jahina ndirenderio wendanirwo na mugunda we no kugetha na nigetha wetikio tutiri na itherũ ri director tamuge horo yani ucio ni horo wama marito mako ni Benson Munana director Fahari Homes na onawe no tukurehe guku igwatire tuhure thimu namba 0704 000 111 guko ni mucii. Modern Furniture Pacific. Uyo ni mucii wa Quality Furniture. Rugendo rwa Quality Furniture rwambagĩrĩria haha. Tukaingĩra gũkũ. Gĩtambaya ni quality. Uthi ni quality. Mutumire ni quality. Moimerera. Delivery services chitu ni efficient and reliable. Sofa quality ni hapa. Uka Nairobi branch. Ruiru bypass Agripark West along Thika Superhighway. Thutha wa Clayworks. Nyeri Karatina Highway. Opposite Ruby's Petrol Station, Rurengo. Dhimune 0716 335555. Kana 0748 486829. Modern Furniture Pacific. Hammering wood, your style. Kote nchini mbele tuendelee. Kenya Twende Mbele. NCBA. Go for it. Nĩ ngatho mwĩrori wa Inooro TV nĩ ngũkwĩrĩte mũthenya wa ũmũthĩ o ta mũtugo mũthenya wa Friday nĩ tũkoragwo tũkĩarĩrĩria maũndũ marĩa mothe makorwo makĩhanĩka thĩinĩ wa kiumia gĩothe kwambĩrĩria mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ na arĩ mũthenya wa mũthia wa mweri wa gatano. Nĩ ndĩna mũgeni ti Mheshimiwa Peter Kĩhũngĩku. Ũyũ nĩ mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Kangema nĩwe tũgũkorwo tũrĩ nake nĩgetha twerethere tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte megiĩ kĩrĩma na ndereti ĩrĩa ĩhiũhĩtie ciongo muno makiria egie finance bill na mutaratara wa watho wa kigina. Mheshimiwa, karibu sana thĩinĩ wa studio cia Inooro TV. Ngwihoka nĩ watinda wega. Ndatinda wega bwana Gĩcimo. Yes. Kwa mbere nyambe ngeithie mũikari wa Kangema. Ndĩmere mũthĩ twatinda Kangema tũgũthiĩte na geologist nĩ ũndũ wa mathĩna tũkoretwo namo ma matuĩku nĩ ũndũ wa mbura. Nyambe njokerie PS wa mining bwana Mwangi tondũ ndathire gwa Kĩio na akĩnjĩra nĩ akũhe geologist na tũmatongoria anene thĩinĩ wa geologist arĩa maroraga ũhoro wa matuĩku mathiĩ itũra rĩa Gacoco kũrĩa Kĩirathe, itũra rĩa Kĩhĩndu kũrĩa Rwathia na itũra rĩa harĩa Icici kũrĩa gũkoretwo na matuĩku. Ũndũ tũrabocwo ta rĩu Kĩhĩndu na Gacoco kũu tũrabocwo kũthamia andũ permanently. Na twarĩtie na kanitha na njokerie kanitha wa ACK wa Kĩirathe na mũingĩ tondũ nĩ twekire harambĩ magĩtũhe mbeca twakĩre andũ aya nyũmba handũ magũikara mathame tondũ icio ya Gacoco na Kĩhĩndu nĩ icio yahanĩkĩte mwaka wa 1917 nĩguo kwagĩre matuĩku na andũ magĩkua aingĩ makua gũgĩtuĩka gũtikanaikarwo hĩndĩ ĩyo no rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ thutha wa land demarcation andũ nĩ macokire kuma 1961 nĩ kwagĩire matuĩku magĩthiĩ no rĩu kuma 2018 every year gũkoretwo andũ magĩka. Rĩu tũrona tũgweterera ũguo gũgakua andũ rĩngĩ koguo tũrenda geologist moke maheane mawoni mao mauga gũthamwo tũikare thĩ na thirikari mũno mwena wa RAT na mũno mwena wa county nigetha tuone ũrĩa tũngĩhota gwethera andũ acio kũndũ kũngĩ gwa gũikara tũmeherie kũu gĩa biũ. Gĩcoke ngĩre aikari a kũrĩa Tutho ndĩmere
pole sana Okay. to nayo mbura irakuire bara ya tuthu ndungikinya mucitani ringikinya gwakwa Aya, irakuire bara yothe irakua bara aikari icici acio tuguthiete tondu irio ni turona gutinga ikarika ona andu acio tumathamirie hau kambi iyo yaketwo ni andu aria makaga tunnel ndemere makiririe tu hindi twina mutaratara wa guthondeka budget na ni turaruma muno na tugatindika thirikari ituhe mbia cia kuigana cia gwaka mau tweheria andu acio mathina-ini ma barabara. Haya, tugukinya hau na twambiririe na ndeto iria ya gitinda muthenya wa umuthi ni kuma na ithurano cia UDA kundu gutiganite na we wakingirire na kiama giki rita riaku ria mbere gugikorwo ugicagurwo wi mbunge wa kuria Kangema. Ngucanio ici kariki nyumba yanyu ithogothanire o nyere kugweta ugikorwo na githurano kirekwo gia kiama kiage interest umenye kiama kiu ni guthira kirathira na koguo hindi urona andu makihuranira giti na makienda gukorwo me party ya kiama ni kumenya ati kiama kiu ni kirakura ungiona githurano kirekwo gutire mundu ratindanira nakio menya kiama kiu ni guthira kirathira ko nyere kugweta uhoro wa Nairobi uhoro wa Nairobi ni njui hena icio ringi ya ngucanio ya timo ya Gakuya na timo ya Sakaja nyende kwira kuga Sakaja ni kwendagerie muno tondu andu aria ingi muthura muno guku ni andu ni Agikuyu na ni Agikuyu ni ta makoretwo matakuiganira na koguo ringi Gakuya ona wona agitindikwo hau maretha another voice ni no nyende kuga Gakuya korwo no akorwo akiikarira no tukene kana uria uguthurwo no we tungikena muno agigithurwo uria andu makuigwa agiriire no nyende kuhoya andu aitu tutige kurwa hindi ria tureka ate ithurano-ini ici reke tureke kihoto kia Wanjiku kihinge uria urendwo atuika wa guthurwo ariwe. Kiumia giki ni turaiguire atongoria matiganite mambiriirie na Sakaja gavana wa guku kaunti ya Nairobi horo ndomwe na Oscar Sudi magikiikia miario irahana ta iratheca munini wa mutongoria wa bururi na andu ake nao marambia kumutetera mundu tire gathe wa Gachagua. Muthenya wa umuthi ni tugire akihoya mu urekeri kuma kuri president wa kana Uhuru wa Kenyatta na no ende maiguane na marutithanie wira. Muthuri uyu niki arorio Uringienda kugweta ni ati thiini wa utongoria wa naigiriro hari iguru kwiragwo muti utakire matunda ndoikagirio mahiga na nyende kugweta icio ya mundu gwitwa Rigathi wa Gachagua niwe mutongoria uria wa keri kuma he president witu na mutongoria wothe no nyende kumera mutongoria wothe o hari ari wina wigiririki wa gutia muthuri ucio irrespective ya weakness kana strength ciake wina wigiririki kuma na kirikaniro. Wakere nyende gukigweta uhoro ucio wa Gikuyu kunyitana ni uhoro wa bata muno uhoro wa Gikuyu kunyitana tutakwenda kurora nu ni uhoro wa bata ni ndurite njugite ona hingo ciothe hindi ria njura njukaga haha no ndaturaga ona twaingira oro uguo no ndaturaga njugaga undu uria wina bata ona Uhuru riu ucio wi mwena ucio tondu ari muthamaki witu na ni atutungatire na agika wega na agikorwo kuri o maundu ekire ringi matakinyanire tuonete matakinyanire ihinda riake nirio riratwe maundu maingi ekire taru ona mau iyo tiga niwe watigire ona amenja uguo no korwo etari ndiku tha ici ndingiri muigwa he thirikari koguo ni no nyende kuga uhoro wa Gikuyu kunyitana uhoro ucio no nyende kuga deputy president ena wigiririku wa kunyitithania Agikuyu othe na makiria unjetekerie briefly gwete ati nitumucokagiria ngatho tani ndimucokagiria ngatho muno deputy president ni undu hindi iria athurirwo na agithia geikara thi ni undu wa kugaya thirikari ni twagaire wega twina andu a kuigana thirikari-ini twina CS ya kuigana twina PS ya kuigana twina andu thirikari-ini no Wanjiku aratinda akirira matiraruta wira niguo ndirauga riu tha ici undu uria ugutuma andu acio mahote kuruta wira na gutungata na kuhotaha ni undu wa ithuĩ kunyitana koguo no nyende kumwira ni wega anyite ona Agikuyu aitu aria menja na acoke atunyitire andu aria me thirikari-ini taru for example issue ya uhoro ucio wa andu acio matuikirwo gwakwa irahuthire hindi ya ndirathire kwa ministry ya mining ndirakora PS uria wikuo ni Mugikuyu mwenzangu ona arari na mibango abangite ya kundu kuingi yabangitwo mbere ya kwira heo priority nyende kugweta andu aria twina o thirikari-ini ni twagi undu uria ungituma tuhote kugaya thirikari tondu ni reke ngwire gicimo ndikwenda twambie gwiciria thirikari igoka ni tumenye uria tukugaira andu aitu thirikari ino iho na thirikari ino tukuhota kugaya ariwe mutongoria witu wi haria kabere tungitikira kumutia ithuothe na ithuĩ tutaithĩtio kũgĩa na iturwa o ũrĩa mũndũ anyitire ona angĩkorwo mũndũ rĩngĩ akĩhotire kwaria na president directly no nĩ njũĩ itemi rĩake rĩa gũteta ũhoro wa kũgaya thirikari rĩarĩ involved andũ othe arĩa me thirikari-inĩ okorwo nĩ ta ũhoro ũcio wa mĩgũnda okorwo nĩ ta ũhoro thaa ici ũrathiĩ na mbere wa budget nĩ tũrabatara gũkorwo tũgĩikara thĩ tũkaria twĩ kĩndũ kĩmwe koguo ngwatanĩro ya
ya Mũgĩkũyũ o harĩa arĩ na makĩria ngwatanĩro ya mũndũ wothe wĩ thirikari-inĩ igũrũ-inĩ rĩake gũkorwo nĩ tũraikara thĩ na maraikara thĩ nĩ ĩrabatarĩkana mũno nĩgetha tũhote kũgaya thirikari ĩno. No agweta kĩndũ kĩega wauga ngwatanĩro yanyu na mũno makĩria mwe thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA. Ndĩndĩ Nyoro nĩ tuonete wĩira no koretwo ho gatagatĩ ga atongoria aya makĩira rĩngĩ deputy president na magacokanĩrio guo na Ndĩndĩ nĩ wa kũrĩa kwanyu Mũrang'a na atongoria angĩ magĩtiganĩte arĩa makoretwo magĩthiĩ nake ũgakora event he handũ erĩga gũtwara ũteithio magĩthiĩ mbere magĩcoka makĩũra na ndege magĩthiĩ deputy president agĩcoka agĩthiĩ karĩkĩ kũrathogotha no gũkũ gwitũ kĩrĩma. Event hiyo yari mathioya na no njitikire na handu hau ndimenyaga ũrĩa hathire sincerely tondu nĩ ndanyitĩte riboti kĩroko niĩ he mũndũ wahutĩirie andũ akwa media na ngĩenda gũkinyĩra kuma kwĩ MP ngĩremwo nĩ kũmũnyita kinyĩra harĩ mũndũ ũrĩa Rigathi ahũthagĩra mũno wĩtagwo Wamaua ngĩhũrĩra Wamaua ngĩmũria ndaigua deputy president taroka nake akĩnjĩra ndaramenya ndarĩ sure no rĩu ũhoro wa Ndĩndĩ gũthiĩ na mũndũ gwĩtwo Mũgombere deputy president agacoka agoka hihi nĩ ũhoro warutire mbica ĩngĩ ĩngĩoneka ĩtarĩ njega no hau no therie na andũ aingĩ rĩngĩ matianyitire matiamĩonire na njĩra njega no nyende kũgweta atĩrĩrĩ ngwatanĩro ya Ndĩndĩ na deputy president harĩ gũteithia Mũgĩkũyũ ĩna bata kũrĩ personal differences ciao na njwire deputy president na njĩra mũndũ gwĩtwo Ndĩndĩ na tondũ deputy president nĩwe wĩ harĩa kabere tũtingĩ afford andũ acio kũhũkanĩra tondũ andũ acio nĩ very critical tarĩu ithaa ici tũragaya thirikari na thirikari ĩgayagĩrwo budget na mũndũ ũrĩa wikarĩire kĩgĩna na kahiũ ga kũgaya nĩ Ndĩndĩ na mũndũ ũrĩa nake ũmũrangagĩra wagire kũmũrangĩra na kwaria ũguo deputy president araria reke ngwĩre no ũguo araria no shamba ũguo nĩguo twendaga na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa gwakinyire nĩ kũrethwo nũ ũgũkorwo mũnini wa President William Ruto athuri na andũ arĩa mena kũrĩa matũra nĩ mauga tũrenda mũndũ njamba mũndũ kwaria no kwaria na hinya koguo nyende kũgweta no gũke differences tarĩu toguo rĩngĩ kwahanĩkire na wambere ngwĩre mũndũ ũrĩa warũgamĩte na Gachagua piũ deputy president witũ piũ nĩgetha akaheo gĩtonu members ingĩ nĩ mamũregaga mũndũ warũgamĩte nake nĩ Ndĩndĩ ko haikũrũ hagire personal differences between themselves rĩngĩ twarĩkia gũthondeka thirikari hena ũigĩrĩrĩki andũ acio tũtingĩ afford gũkorwo mahũkanĩire tondũ tũtikũhota kũgaya thirikari tondũ thaa ici umenye mũndũ ũrĩa wĩ metha-inĩ harĩa na rũhiũ nĩ Ndĩndĩ nake mũndũ ũrĩa ũragitĩra Ndĩndĩ kana mũndũ ũrĩa ũranegena gũkaiguĩka gĩkũyũ nĩ kĩrane tondũ ĩrĩrania nĩwe heagwo tarĩu Gachagua hĩndĩ ĩrĩa deputy president akũnegena nĩ ũndũ wa mau hĩndĩ ĩrĩa akũnegena nĩ ũndũ wa kĩrĩa gĩkũyũ kĩrona umenye arahe Ndĩndĩ hinya agĩthi nake kũgaya harĩa kuga ĩhĩ nĩ kwĩna inegene kũrĩa gĩkũyũ-inĩ koguo niĩ no nyende kuga ngwatanĩro hĩndĩ ĩrĩa deputy president araria ũhoro wa ngwatanĩro tũminyite overhaul tondũ tũtiraria ũhoro wa ngwatanĩro tume thirikari tũgathondeke ĩngĩ ũcio nĩ gũtera Wanjikũ witũ mathaa tũraria ũhoro wa ngwatanĩro twambe tũmenye ũrĩa tũkũgaya ĩno twethire na hinya na ĩrĩa Wanjikũ ena mwĩhoko mũnene mũno kuma kũrĩ kuga meheri meciria ma 27 ũhoro wa 27 gũtirĩ mũndũ ũngĩ-support ate Gachagua eherio hau ĩyo gũtirĩ mũndũ ũngĩ-support na tũrenda tũnyitane nake atũteithie kũgaya thirikari ihinda rĩrĩa William Ruto na ndireciria na ngwĩre kaũndũ kamwe president personally hĩndĩ ĩmwe nĩ twĩrĩga station ĩmwe na mũthuri ũgwĩtwo Gakuya na Gakuya ndĩmwendeire nake aragia arabioca na nĩkĩo ũraigua agĩtindĩkwo mũno atuĩke chairman wa UDA thĩinĩ wa Nairobi tondũ nake aragia shararũkũ na aragia no shamba twathiĩ akiuga atĩrĩrĩ kĩama gĩkĩ kĩa UDA rĩ tũronire gĩathondeka atĩ kwĩna party leader na deputy party leader atatũ akenegena mũno ũhoro ũcio na hĩndĩ ĩrĩa tũraria haha mũgathe president ngwĩciria no akĩrĩ system ciake cia kũmenya wiki ĩyo mũthenya wiki ĩyo twari Monday station wiki ĩyo Wednesday mũcemanio wa kĩama ũgĩtwo na makĩeheria acio atatũ na magĩtua deputy party leader nĩ ũmwe na assistant erĩ koguo wendangĩenda ũndũ kũngĩũka atĩ ta Gĩkũyũ tũrwe tiga kũrĩ rĩu maũndũ maroka na to gũkũ gwitũ tũrona kuona kuo kũhanĩte mwaki kũrĩa Ng'eno magĩcindana na Murkomen magĩcindana na Aaron Cheriot ena mbara orova no ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ thaa ici gũtirĩ mũndũ ũngĩnyita mbaru onake we mwenye nĩoĩ ona president nĩoĩ atĩ no tũkinye kwanjia gwĩciria tũgũcenjeria haha gatagatĩ-inĩ haya nĩ ũndũ wa mahinda tũingĩrĩre ũhoro wĩgiĩ finance bill mheshimiwa Peter Kĩhũngi na
tugithikiriria ground uria ugithikagiriria uguo Wanjiku arauga nimuneire ritho finance bill ino matiraigwa mugambo wanyu matiraigwa mukimatetera yahitukio mundu mugate uria uriagwo o rucine ciana cigithie thukuru ni ukwambia kuhurwo igoti jari horo wa finance bill na no hoyo he daika nini tondu ino urari horo wayo ukenina kana ugatora na reke nguge na gwikira guo utoragia itirima juge no nginya twarie na twarie mana tuhe Wanjiku horo wa ma tutagutinda tukimuhenia maundu matakuhotekeka budget ile twina mwaka uyu iria riu turabangire mwaka uyu turabangire budget ya 3.9 trillion he budget ya 3.9 trillion 1.3 trillion irathi mishara-ini 1.9 trillion irathi kuriha mathire to twina thire wa 11 trillion no twage kuriha mathire turihe interest koguo twagire kuriha trillion imwe na 30 na milioni 30 development milioni 700 riu ukirora maundu maria na ithuĩ tuigirire tha ici nie ndirenda bilioni imwe ya kiria ya mau na andu Wanjiku ne kiria counties ni irenda bilioni 400 na itirenda kumenya kuri ikuma CDF ne turenda kuma bilioni 50 guti mundu urenda kumenya koguo finance bill twambe tuiguithanie no nginya yethe haria tukuona mbeca na ni nyende kugweta nditikiria ndariri horo igoti ria mugate turi igoti ria mugate ne rikuwete buritatha what happened ona maguta makuruga na maguta makuruga now what happens ni atiriri migate maguta na iria cirare zero rated zero rated ni atiriri ikaga gukorwo na igoti cia gukorwo na igoti ri thirikari ikoya kigina ikahe manufacturers ni ta subsidy go subsidize koguo ri mugate na iria tondu nicio njui muno na ndirecia no ko maguta makirio thiini wa kiria ri every budget ya mwaka thirikari irahuthagira ciringi bilioni 90 ni undu wa gucokeria manufacturers ya migate na manufacturers ya iria no ikauga atiriri bilioni ici 90 ri mathina maria twina mutaru uguo turauga mabara na whatever ri ko no tucioe tucikie maundu-ini mothi wa na mbere ri na matikague uru andu mangikorwo mugate ndukuigania no ringi no urie ki no urie ngwaci kana ukorwo iria ringi turiria riria rirachanjwo ni riri manufactured mundu no athie haria ka ATM kare gakoragwo Quickmart athie agure iria na gacuba kogu ni priority uri iracenjia ni undu wa budget uri yohetwo to no igwa wathie trillion ya kuriha thire wathie trillion cia kuriha kiria cia kuriha mishara wagerayo gwetha mbeca iratigara hatire ucoke uke maundu maria turatindika totani ndirenda kuiguithio ati ndikwa gwikirwo kuma bilioni imwe thiini wa farafara ya mau iteithie kundu gugwitwo mathio ya iteithie Kangema na iteithie Kigumo tukauga atiriri igoti bilioni ici 90 ni ho riu thirikari uga we have to live within our own means ikauga atiriri mundu no akona option ingi no tutire na option ya kwaga gwaka barabara tutire na option ya kwaga kuhingia maundu ma thibitari tutire na option ya gwika ate maundu macio koguo ni uri ngienda kugweta ni ati president ena goodwill na ndari na freeway ya gukomba mbeca koguo arathi hari kigina-ini kiria enakio akona bilioni ici 90 ri wega ni guthi nengere mundu uria manufacturer wa iria na manufacturer wa migate kana joe ici tona ni nehirwo pressure tona ithu tiramutigithia ni kumugiriria joe bilioni ici nigetha njikie mau na njikie maundu maria andu marenda koguo ni no nyende kugweta ati ti ati ni waganu koguo ni uramenyita baru yothe nduri na kiurio na kimwe taru twina issue ya ngari issue ya gucharge ngari yo ni turaregana nayo no taru toria atiriri ici bilioni 90 ri tuthi twike subsidy kana twike maundu maya murenda sometimes taru for example reke ngwire tukirikiriria taru reke ngwire andu agithungurio ngiririkana ngari tene cia kinyakaka hwaini cia korwo cihurite bitungi na hathutha tondu ngari iyo yokaga na iria igakua iria igokekendia guku igacoka nario taru my brother reke ngwire ngari ire yuma wa njera itagwo Fuji ikomaga gwake yokaga na kabuyu ka iria yokaga na kabuyu agaiga fridge akanywa wiki ngima
koguo mundu ucio ndara affectwo ni uhoro ucio mundu ria nake woka na ngwaci ringi na kiria agekaga ndara affectwo ni uhoro ucio nyende kugweta atia tukilive in our own means no nginya na ithu tucoke tucenjie mawatho mangi to taru daily board no nginya ihingurire andu kurehaga iria kuma gicagi na cufa na mithatu fuyu to taru ndengiuga ningi andu ati matikagura iria ria bagiti icoke igiragia ati mundu wonage ngari kinyitwo na guku yone ko kuwete ati funji gikuruka ekuete kafuyu kairia to no nginya na wandu magithi gucenjia maheo kanya kau nyere kugweta taru issue ile turarehe turona no nginya ecenjio niyo ya ngari tondu ya ngari reke ngari igoti rithi kuri andu arĩa mena ngari cia luxury no mundu wina ka pro box ga gukua andu akiriha igoti ria PSV ni undu wa gukua andu reke ucio arihire igoti hau no ni ndina ngari ya milioni 30 ya gwikua reke ni ngutho igoti to riyo ni luxury no mundu wina lori ya milioni 30 no ni ya gukua murigo reke mundu ucio arihe akirihira magoti ma transport haya ndagike mweshimwa utukirekereria rimuruthiri ni marauga horo wigie one man one shilling ndiwe kana we na ukire murego ria wa Kenya kwanza kana we ni muranyita baru ndeto eno kwa ndagike imwe uguo kiuga uhoro wa one man one shilling one vote ni turami support muno na nyere kugweta deputy president aramirehire hindi ya yagirire tondu the formula ni wetari yatwika kiria na thaici formula ya commission on revenue allocation ni rarikirie iria the third schedule ya ni rathirire koguo ni turathondeka formula ingi na thaici nirio ihinda riria ria guthondeka formula na formula ikoro yugite atiriri 20% niyo basic share igathie 18% igathie population igacoka igathie 17% igathie poverty nigetha tuhote ku achieve ino twambe hari mbeca iria turagaya taru thaici mbeca cia constituency igayagwo na ward koguo ithiana na wingi nacio CRA thaici reke barerwo tuiguane thaici mbeca cia CRA 50% ithigwe population we have achieved it nigetha tugicoka guthii horo wa boundaries review nigetha hau tukorwo twihariirie no to boundaries review it might take time twitikire kunyitanira ino ya commission on revenue allocation mbeca cia population ithie 50% ciathi 50% hindio tugukorwo tuhete county citu mbia cia kuigana na ni tukuhota gukorwo tuhete mbia andu aria mari ingi tumahete mbia cia kuigana kenguhe second ithano hugira andu uhoro ni twarikia ndereti ni uri ngienda kwira muikari wakwa wa Kangema na muikari wa Kenya ni ati dionete gitumi gia gutuma tuge no turegane na thirikari ino tondu ina goodwill ni haria twamioire maundu me no uraigwa ikiriro ni turaigwa kiriro biyo tarutanire kengwire ni ndirabatara bilioni 1 ni undu wa mau na ringia kuheo bilioni 1 we are done gutire hende tukona mbeca koguo ni tugwitikiria thirikari gwetha mbeca no nyende kwira treasury uria hindi ya gatiba njeru yarehaga ngatheti ikarehe kanyamu karatariria uhoro ucio reke marehe kaundu karatariria uhoro wa finance bill nigetha wajikwa atige kuona tari luxury ya kumuhinyiriria no amenye maundu maria tureka tutireka ni undu wa luxury ni undu thaike mwe tungwire taruhe murata wakwa wigana murata ucio wakwa wigana arihagwo ciringi ngiri 300 hindi iria madifutire inflation ya haicire ngiri 300 itigana kuriha bithi koguo icio ya kuriha mathire maria ni priority itu na icio ya gwika maundu maria namo matigarie taru bara icio cia mau no priority itu na miethere ya mbeca no wira witu koguo tutikwihitha tuhene Wanjiku ati kwi kundu kungi mbeca irauma mbeca icio no nginya turiciona na njira iyo no tugutigira to hindi finance bill irathi na mbere tugutigira Wanjiku ndanahinyirwo hataigirire no haria tungihota kuona kindu reke tukoya tugire na option ingi thegio muno mweshimiwa Peter Kihungi na gukihoka ni ukugeithia aikari akuria gwaku Kangema wa gicoka ikiuma ndereti njega muno makiria korwo ni tuma na kahinda ntogia kiaririria ginyagia ripoti ya Nandiko tukimenya haria kinyirite no ni ngatho ndu wa gutuhe kanya kau muriri wa Inoro TV hau niho tugukorwo tugitirihera mohoro ma Inoro tha ithatu tabarira ria rarumirira ni wathire ko aninge thutha ucio ni Friday na ni mwisho wa mweri na andu ni arihe kwina mugithi koguo oikare o hau weterere tabarira icio iria ciroka thutha wa kahinda gatari konene ni ria kwajita gugicimo Joseph kinyagia kiumia giki kingi twerekeire gukwendera thigo kunjega ya Madaraka tumana Liz Wangari utuko mwega.
Michael Gicero Kamau ni arethwo ni andu a nyumba yake kuona ena miaka 5 kuma ora na njira ena kiriga uyu wake tondu tutiyo ni atia agikirwo gutire mundu wamwikite uru ono umwe no tembere yo ni anyuaga tukamuoyaga na kumwitaro riu tuonaga kiundu kiu ri tarikio kia riu ni tukakigwa twina kihato tumusaritie ithuĩ tukamba mwaga tumusaritie ithuĩ tukamba mwaga gukiuriria athi gwakiuriria ni wonete muthuri muna gutire mundu muonete riu tukaigwa kihato tondu muthee ni arari mundu wa bata muno no nyamu ici nyuagwo nicio cia yanire tari cio cia muthukarurire njohi no ti kindu kingi anyuga no njohi tukamuoyangaga kumwitaro na ndikio turamwitire tondu turamwihoka na twina witikio tondu tutire twamuthikate tukona twina kaburi yake Rũyo na kabothikite mundu tondu nduikaraga wina thayo hindi ciothe na riu nona mami arathio athukanite tondu auma guku rucini aricoka hwaini